Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba wĩra, good morning. Good morning, ũrĩ ho? Njoho wega. Ĩĩ. No kũhorera. Ĩ, niĩ ndarĩ na ũhoro. Cukuru ĩno ĩtagwo St. George's anga nĩ ĩkwendwo ĩbangwo. Ĩĩ, nĩ ingĩ. Airĩtu acio rĩ, aingĩ. Nĩ ingĩ. Ta ira maratũmĩra tũrũgamie tũceketa. Na ũririkane ta rĩu no marathiĩ in batches. Ĩni. Ti othe atĩ matirauma, atĩ othe mangiuma othe mũthenya ũmwe tũngĩhinga wĩra nginya 9 cia hwaĩ-inĩ. Ira ndiũĩ nĩkũ marathiĩte na gũkũ kĩharo, kuma na nguo cia mathako. Mũirĩtu wa mbere e State House, wa kerĩ wa mũico ngwĩciria arĩ Toto. Ĩĩ. Ũrathiĩ kĩroire kĩ? Ĩĩ. Na nĩ harĩa ndĩrondire na rĩu nĩ tondũ Toto rĩ ĩndũkio nĩ ũgũkĩyuna ũgacoka na cukuru. Kũrĩ amwe marauma na cukuru. Niĩ ndiũĩ cukuru ũcio wĩna student cigana. Nĩ ingĩ. No ngwĩciria nĩ gũkwendwo nĩ ũndũ wa proximity ya State House, na ngwĩciria kau no kaũndũ kangĩbangwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ gũkũ Nairobi mone hihi cukuru ta ũcio ũngĩthamĩrio. Tondũ hau ta rĩu thaa ici traffic, tondũ nĩ maroima ngari iroima kuma Serena. Ũmenye makarĩkia kuma rũciũ. Ĩĩ. Rĩu Serena we wanjĩra ũkiuma Kĩrĩrĩchua nĩguo. Ĩĩ, kũnyitanĩte kũnyitana. Na nginya na rĩu kũgucia kau nĩ kaũndũ kabatiĩ gũkorwo gakĩrorwo. Hena mũthuri uma gũkũ wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Ĩĩ. Na Kamau wa Kang'ethe rĩrĩ rita rĩa mbere nĩ aragĩire na smartphone. Ala. Rĩu tũtiraria. Ĩĩ. Tũhatĩrĩirio mũno gũkũ. Ĩno thimũ ĩno ya kĩrĩa? Ici cia rũheni. Ici cia rũheni. Ici cia kwarara. Ici cihana rũhĩ. Ĩĩ, cihana rũhĩ. Yake kwanja nĩra ĩraikara no thĩna nĩrariganĩrwo atĩ nĩabatiĩ kũhingũra. Akiuga atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩ thutha. Rĩu ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ. Kamau nĩ hĩndĩ aingĩrire Facebook. Nĩ tũrathamire Facebook. Ĩĩ. Rĩu twaria ũhoro wĩgiĩ ChatGPT. Ĩĩ. Na twaria ũhoro wĩgiĩ OpenAI. Oh, aramĩgũraga aingĩra Facebook. Ĩni. Ĩĩ. Ndũĩ aretwo kũrĩa Inooro atonyie ngogoyo ĩyo. Atonyie ngogoyo Facebook. Kumbe andũ nĩ mathamire Facebook. Rĩu nĩ ngwenda kũmenya na ndagatinde agĩtonya TikTok. Tondũ TikTok nĩ mũriũ. Kang'ethe. So ndahota gũtonya. Kamau ndũgatonye TikTok. Kama agĩcoka tu ĩrĩa ya tene ta. Ikara tu, you know, tekinoronjĩ yokire Kamau ĩgĩkũhĩtũka. No mũrata witũ mũno mũno mũno, Kamau wa Kang'ethe. Tũgũthoma ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Thaburi ikũmi na Thaburi 77 kamũhari ga 14. Thaburi 77 17 rauga atĩrĩrĩ, we rĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma magegania, nĩ wonanĩtie hinya waku harĩ ndũrĩrĩ. Atĩ we rĩ. We rĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma magegania, nĩ wonanĩtie hinya waku harĩ ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ. Na rĩu tũkĩririkana nĩ twaheo nĩ pastor ũrĩa mũrata witũ Lawrence kuma kũrĩa Emmanuel Exploits kũrĩa Shujaa Mall. Asante, mwena pastor. wa Kayole. Ĩĩ. Ndĩna Daktari Stephen Ngige. Daktari, karibu sana. Asante sana mwĩroreri. Thank you. Marĩtwa nĩ Dr. Stephen Ngige na nĩ ngĩkenete nĩ gũkorwo na inyuĩ haha rũcinĩ kuma kũrĩa Murang'a County tũkĩmũthomithie ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Kwanyu nĩ kũgome? Murang'a kũhana atĩa? County. Kana kũrĩa ũkiumire? Rĩu rĩ, ngwĩra maũndũ macio ndiendaga gũtinda ngĩaria. Njũkaga haha nĩ ũndũ wa Kĩmũrĩ na nĩ ũndũ wa Wanjikũ na andũ ake. No we nĩ ũgũthiĩ wĩra. Rĩu reke twarĩrĩrie ũhoro ũrĩa tũrerire ũmũthĩ. Ũhoro we nĩ Daktari Stephen Ngige kuma kũrĩa Maragua Sub County Hospital. Daktari Kenneth Njega, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ, ũrĩ ho? Niĩ ndĩrĩ ho njamba ya wĩra. Ũrĩ kũrĩa Kahigo Stage. Ithuĩ tũkũrĩa kũrĩa Rwaka, Kahigo Stage St Peter Inani Medical Center gũtirĩ na ũru. No private mũtirakĩgoma. Ai, aca. Inyuĩ no by the way mwĩna andũ aingĩ maroka? Kwĩna andũ aingĩ? Kawaida, no kawaida. Andũ matirĩ sick? Nĩ rĩu rĩ, no kawaida o gũthiaga magĩũkaga magĩthiaga. Ĩĩ. Okay. Tũkĩambĩrĩria Daktari Stephen, mũthenya ngwĩciria wa Monday. Twakũngũyagĩra ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa TB. Na kũratuĩka atĩ TB nĩ yongererekete mũno mũno, na nĩ wega mwĩroreri witũ ũmenye tofauti ya TB ya mahũri na mũrimũ wa pneumonia, tondũ nĩ ndariri icio no ikuhanĩrĩrie. No ningĩ TB ya mahũri ĩrĩa ĩnyitaga kũrĩa mahũri-inĩ nĩ yongererekete mũno kũrĩ andũ arĩa youth, andũ aya maranyua njohi ici mũno cia ibango, ũgakora ndararĩa wega, mena adult malnutrition. Ngurubu ĩyo ĩna TB nyingĩ mũno na nĩ maragwatia aciari na cũwe, tondũ mũndũ anyua njohi ainũkaga kwa nyina kana kwa cũwe agathiĩ ũtukũ kũhũra mĩrango kũu ahingũrĩrwo na ndahetwo irio, rĩngĩ mũtumia nĩ orire, mbura nĩ ĩmurĩire. Koguo andũ acio kategori ĩyo ya andũ aya maranyua njohi cia ibango nĩ aingĩ mũno anake mena TB ya mahũri. Ndariri cia TB iria tũroraga mũno nĩ mũndũ ũrakorora gĩkorora, na gĩkorora kĩu nĩ kĩroima, kĩahota gũkorwo kĩhana white kana gĩkorwo kĩna sputum thick, na rĩmwe kĩna streaks cia thakame. Nĩkĩnungaga? Kĩngĩanjia kũnunga nĩ kuga kĩna co-infection, nĩ kuga hena bacteria ci thĩinĩ wakĩo, na bacteria iria most common nĩ iria tũraririe ũhoro wacio haha. Ĩmwe ĩtagwo beta hemolytic group B streptococcal pneumoniae, na ĩngĩ ĩtagwo Haemophilus influenza. Icio nĩcio most common bacteria iria cingĩkorwo mahũri-inĩ. TB ĩrehagwo nĩ germs ciĩtagwo Mycobacterium tuberculosis, iria twĩtaga alcohol acid fast bacilli. Na thikũ ici nĩ tũrĩ gĩthimi gĩthimaga narua gĩtagwo Gene Expert, gĩkorwo kĩu gĩkarorwo kana kĩna germs icio cia tuberculosis. Twoiga ndariri ĩmwe nĩyo ya gũkorora gĩkorora gĩngĩ gĩkoragwo na thakame. Ũhoro wa gũthigina mũno ũtukũ, ũkaiguaga ũrugarĩ na ũtukũ mũndũ nĩ arathigina, ũkona mũndũ ũcio nĩ arate kiro na nĩ arahũma. Andũ acio mangĩrwara ũguo within 2 weeks, wone gĩkorora gĩtarathira within 2 weeks, andũ aitũ arĩa makoragwo kũrĩa matũra-inĩ tũmetaga community health promoters, nĩ matũnotifyaga na ihenya itũra rĩu kwĩna mũndũ ũrakorora mũno, tũmetaga also cough ambassadors, nĩgetha mũndũ ũcio gĩkorora gĩake kĩoywo gĩthimwo ndakagwatie andũ aya angĩ. TB nĩ ĩbũrũricaga mũno kũrĩa slum-inĩ, kũndũ overcrowded, na andũ acio ndagweta andũ immunity yao ĩngĩkorwo ĩ thĩ, andũ immunosuppressed, andũ mangĩkorwo na mũrimũ wa cukari, mũtumia wohete nda, ciana, kũngĩkorwo ithe nĩ aranyua njohi mũno na nĩ athire agwatio TB kũrĩa njohi-inĩ, oka nayo mũciĩ ekũgwatia ciana. Koguo TB nĩ yongererekete mũno. Okay, atĩrĩrĩ, atĩ ĩ goro mũno gũthondeka. TB rĩ, twambe tũcokerie thirikari ngatho nĩ atĩ TB nĩ mũrimũ ũkoragwo na goro mũno harĩ thirikari na especially harĩ ndawa ũcigĩciona. Ndagĩtarĩ nĩ aiga wega, especially ĩrĩa tuonaga mũno na ĩrĩa ĩmenyekaga mũno nĩ ĩrĩa pulmonary TB. Miliary TB iria rĩu TB gũtirĩ part, tiga rĩngĩ igego na njuĩrĩ ĩngĩgũtha, gũtirĩ part na rwara, gũtirĩ part ĩ mwĩrĩ ĩtangĩgũtha, nĩ ikoragwo na goro. Na TB, ndawa cia TB harĩ mũrwaru thirikari nĩ ĩheanĩte na hamwe na cia HIV na program ta icio. Na so harĩ mũrwaru ndĩrĩgona nĩ kĩrĩa twĩraga andũ aitũ nĩ atĩ wona TB yonekana thirikari nĩ yoyaga na mũndũ ũcio nĩ athondekagwo. Iria igĩaga goro nĩ atĩ mũndũ arwara TB angĩnyua ndawa arege kũrĩkia nĩ ekwanjia gũthiĩ na MRDT, multi drug resistant TB. Ĩno rĩu nĩ ĩkoragwo yanjia kũgĩa goro, na yanjia kũgĩa goro tondũ ndawa icio rĩu nĩ ikũnyuo kahinda karaihu na nĩ igũcoka ikorwo ciĩ ndawa specific, ti iria routine iria ũngĩkĩoya nĩ government offices, hospitals. Ningĩ nĩ mũndũ angĩrega kũnyua ndawa ĩna MRDT acoke rĩu ĩthiĩ extreme drug resistant, Ĩno ĩtagwo X TB, extreme drug resistant TB, XDR. Ĩyo rĩ nĩ njũru mũno na ĩ goro mũno, tondũ ĩno mũndũ angĩkorwo ararĩ wĩra nĩ atigaga ĩno, na nĩ arĩa andũ thirikari ũgakora nĩ ĩkũhe andũ tigiti mathiĩ mahote kũ afford gũthiĩ thibitarĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na ĩno ĩngĩaga gũcungwo nĩ ĩkũrehe hathara ĩmwe nene mũno. Na ũgwati ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ ũguo ndagĩtarĩ auga twĩ thĩna mũno, tondũ andũ arĩa marwaraga TB, mũndũ healthy no akorwo na bacteria ĩno ya TB na yaikara mwĩrĩ-inĩ, mwĩrĩ nĩ ũhotaga kũ encapsulate, ĩkamĩiga kando mũhohio. Na TB ĩyo mũndũ no ake postmortem agekwĩrwo nĩ agĩte na bacteria ya TB no ndagĩte clinical symptoms cia TB. Na angĩkorwo rĩngĩ he ũndũ hegũka mũndũ agĩe na immunity yake yanjie gũthiĩ thĩ, nĩ tuge cukari, kũnyua thigara cancer, ũhoro wa njohi ĩno ũrona ĩkĩnyuo na maũndũ ta mau, ona stress tondũ no ĩkorwo immunity, mũrimũ ũyũ nĩ ũgũka. Na wona woka rĩu nĩguo kwanjia gũtambio gũtambio gũtambio. The problem ĩrĩa twĩnayo especially nĩ atĩ nĩ tũraumĩte COVID ĩrĩa tũĩ andũ nĩ mateire kiriniki ciao nyingĩ mũno. Now twauma COVID rĩ, andũ aya aingĩ matiahotire gũcoka program, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu aya nĩ mamire ĩrĩa twĩtaga normal TB now to routine TB to drug resistant TB, tondũ nĩ matiga in between their treatment. Rĩu thĩna nĩ atĩ aya mararega gũthiĩ mena drug resistant, multi drug resistant TB, na nĩ marega gũcoka thibitarĩ, nĩ mathiĩ thibitarĩ na maheo ndawa na matiganĩria tondũ nĩ nyamũ ĩrikwaga a lot of discipline. Rĩu nĩo maratambia TB ĩno. Na it is good practice atĩ ũngĩona mũndũ wĩna gĩkorora, ĩtia gĩkorora, just tap it from the top. Wona mũndũ oka ona ena homa nĩ arakorora, oya gĩkorora kĩu. Gĩkorora kĩu nĩ burĩ, thirikari nĩ ĩkavaga, it's covered by the government, ona ĩcekagĩrwo thibitarĩ cia thirikari na rabu cia thirikari, nĩguo hote tũhote kũnyita andũ aya, unless to capture na tũhote kũ arrest andũ aingĩ me society mena mũrimũ ũyũ, nĩ ũgũ spread na rate ĩmwe nene mũno. Why andũ manyuaga ndawa kuma mĩeri 6? Nĩ mũtugo wa bacteria ĩyo, to bacteria So, bacteria ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩyo Mycobacterium tuberculosis ĩyo ndagĩtarĩ auga. Ĩyo ũru wayo nĩ atĩ number one nĩ ĩkũraga kahora mũno, na the thing is yendagwo ĩthiĩ no nginya the treatment Gũkũra nĩ kuga kuma rĩrĩa yũkire mwĩrĩ ĩgakũrehera mũrimũ wa TB. No ĩtũre ona ndĩgakũhe, no ĩtũre mwĩrĩ waku na ndĩgakũhe tu, ĩroneka no kũu matũra, no mwĩrĩ tondũ nĩ mũgĩ rĩ, nĩ ũthiaga ũkamĩhiga na ũkamĩiga. No kũringana na ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo, kũringana na combination ya ndawa, tondũ ndawa cia TB ti ndawa ĩmwe, nĩ ngurubu ya ndawa igekĩrwo. Ũririkane even tene nĩ cindano ciathecagwo all through. Minimum ya gũthondeka TB of any kind nĩ mĩeri 6. Nĩ kũrĩ ithiaga nginya mwaka na nuthu rĩu ici tũreta extreme drug resistant TB. Nĩkĩo Global Fund iheanaga mbeca? Nĩkĩo iheanaga mbeca. Unless, so the thing is, mũrimũ ũyũ ũngĩrekererio tu flourish, nĩ mũrimũ ũngĩrehe hathara ĩmwe nene mũno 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 mũno. Na reke ngwĩre even, rĩu tũraria TB, TB ĩrĩa ĩ hinya kũnyita nĩ ya mwana. To TB nginya TB. Nginya mwana ngenge, nginya ya thikũ ĩmwe ũngĩthiĩ kũmĩkorora nĩ ĩkũingĩra. Na TB ya ciana nĩ njũru tondũ na kũmĩnyita, one, gĩkorora co-obtain harĩ mwana nĩ hinya mũno. Gatingĩhota kũhaya. Gatingĩhota kũhaya. Number two, ciana itipotĩrĩaga na ngĩ na fever ũguo ũreciria. Rĩngĩ ciũkaga mwana ũcio ũkona nĩ arega kũ gain weight. No kũhe mwana no weight ara lose, ndarahota kũ feed, maũndũ marehire thĩna. So nĩkĩo arĩ wega nyamũ ici tũ arrest mũndũ na gũthomithia civic education harĩ andũ arĩa mena TB. Na tũ congratulate thirikari tondũ nĩ ĩrutĩte wĩra harĩ TB na AIDS nĩ ingĩrĩte mũno. Nĩguo makie njenga rĩ, TB ĩnyitaga kũ? Ĩnyite kuma gĩthũri. Kuma mũtwe nginya rwara, o tiga igego, njuĩrĩ na rwara. Kĩndũ gĩtakũraga kĩna dead cells. Atĩ nĩ ĩtonyaga thĩinĩ wa tombo wa mahĩndĩ? Ĩĩ, kwanja ĩyo nĩ njũru mũno ya mahĩndĩ, na kaingĩ yendete spine, na haha mũnyiginyigi na ĩrua mũno. Pots TB. Atĩ nĩ ĩnyitaga gwa athuri? Kũu ĩngĩnyita nĩ kũũru mũno tondũ ona nĩ ĩtũmaga, no ĩtũme testis. Kaĩgeragĩra kũ? Ĩingĩraga, yaingĩra mahũri-inĩ rĩ, ĩgũthiĩ through the lymphatic system. Gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ. Na kwanja reke ngwĩre, ona nda gũtirĩ handũ TB ĩtaingĩraga, ĩhunguraga matũra mau mothe. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ TB ĩrĩa njega mũno nĩ ĩrĩa, sorry, ĩrĩa gũtirĩ njega, no TB ĩrĩa easy kũnyita nĩ ĩrĩa twĩtaga pulmonary TB. Ici ingĩ miliary kana ĩni. Na atĩrĩrĩ, kissing no ũgĩe TB? TB mostly nĩ gũkorora, to ĩ mahũri. Nona rĩu ndirĩ ĩ mahũri-inĩ. Kwahera mũndũ uma haha akorora, ũkandaigĩrĩra guoko. Aca, rĩu kĩrĩa ĩkaga rĩ, ĩngĩũka service, nĩ mostly nĩ rĩera-inĩ, it's airborne, nĩ rĩera-inĩ, nĩ rĩera-inĩ. Ĩikaraga ihinda rĩigana atĩa thĩinĩ wa rĩera? Up to about 8 hours. Up to about 8 hours. Na nĩkĩo wonaga gũkũ kũrathio either no TB no yũke through kũhũyũka gũkũ gwa andũ, ĩgũkanĩrĩria gũkũ ũrona. Ĩgũtũmĩra microphone. Especially ĩngĩkorwo ĩrĩa rĩu ũru wayo rĩ. Ĩragwo kwa hĩndĩ ya ũteti. Ĩgũkoca, ĩgũthiĩ, ĩgũthiĩ. Nĩ ũkũngania? Nĩ ũkũngania. Ĩ microphone. Iria tũtũmagĩra. Ta ici kana? Ĩhĩ, tiga ta ici cia red. Mostly rĩ, icio nĩ ti mũno mũno ta COVID ũrĩa tuonire. No Yoka na ĩbatiĩ COVID. gwĩkwo atĩa? Kũ sanitize. Kũ-sanitize. Actually, na nĩ tũrarĩtie ũguo last week rĩ, the best thing right now nĩ tũcoke the pre COVID, during COVID era measures iria cia methiki. Ĩ mask, go sanitize, especially kĩndũ kĩrahũthĩrwo nĩ makĩria ya mũndũ ũmwe. If possible, area ĩrĩa tũraikara rĩ, tũhingũre ndirica, tũreke the air to circulate, rĩera rĩikare gĩcirculataga. Njenga nĩtwarĩra kĩndũ. TB, ta twĩre ndagĩtarĩ ũndũ wĩgiĩ TB na mũrimũ wa HIV, tondũ kaingĩ ũngĩigua mũndũ gwatuĩka ena TB, andũ manjagia kũrigwo kena mũrimũ ũrĩa. Aca, to nginya mũndũ wĩna TB, mũndũ, I mean, ti nginya mũndũ wĩna HIV akorwo nĩwe ũragĩa TB, na to nginya mũndũ wa TB akorwo nĩwe wĩna HIV. Tũroraga HIV kĩrĩa ĩkaga nĩ suppressaga cell mediated immunity, nyamũ ciĩtaga T cells kana T lymphocytes. Nayo TB germs ciayo mũno mũno ihũragwo nĩ cell mediated immunity. Koguo cell mediated immunity ĩngĩthiĩ thĩ, icio twĩtaga CD4 cithiĩ thĩ, T lymphocytes, ũguo nĩ kuga ũngĩkorwo nĩ wainihĩrire aerosols cia Mycobacterium tuberculosis ikoragwo ciĩhithĩte gũkũ ngai-inĩ ici cia mahũri, ũkorwo wĩ in the latent phase ya TB, wona immunity yathiĩ thĩ, germs icio nĩ iriaraicaga thigari iria cingĩrũa nacio nĩ ciathiĩ kana nĩ ciathiĩ thĩ, ikanjia rĩu kũ flare up. Most of the time andũ arĩa makoragwo na immunosuppression magĩaga na extrapulmonary tuberculosis. Na extrapulmonary tuberculosis ĩrĩa tuonaga mũno nĩ ũndũ wa andũ aya a immunosuppressed nĩ TB meningitis, tondũ nĩ ĩkũgera thakame-inĩ ĩthiĩ mũnyiginyigi ĩtonye thĩinĩ wa hakiri. Ũkonaga mũndũ ũcio nĩ aragĩa na confusion, nĩ ara lose concentration, rĩngĩ no agĩe na convulsions, na ũkona hena kaũ dullness ka developaga thĩinĩ wa mũndũ ũcio na kũ lose weight. The other group ya arĩa makoragwo na immunosuppression tuonaga nĩ miliary tuberculosis. Miliary TB nĩ kuga nĩ TB spreadete kũrĩa mahũri-inĩ. Wahũra mbica ya x-ray ya mahũri, ũkona mahũri macio mothe nĩ marĩe nĩ TB mĩena yerĩ, na ũgacoka ũkona TB ĩyo nĩ ĩtonyete thakame-inĩ mũno. Mũndũ ũcio no akorwo TB ĩyo ĩthiĩte nginya ngoro, akagĩa na TB pericarditis, na ĩgakorwo nĩ ĩkosete effusion, rĩngĩ ena pleural effusion. No akorwo ena TB ascites kana peritonitis, nda yake nĩ nene na ĩna maĩ, na kana akorwo ena Port disease kana TB of the vertebral spine, ũkona nĩ araremwo nĩ gũthiĩ tondũ ĩrĩa ihĩndĩ rĩmwe rĩga collapse rĩa lumbar vertebrae, rĩgakomera rĩrĩ rĩngĩ, mũndũ ũcio agatuĩka paralyzed. Ĩkarĩa ihĩndĩ ĩkanina. Ĩĩ, Port disease ũngĩenda kũ diagnose, tũhũra mbica ya x-ray na nĩ ũkuona ihĩndĩ rĩu nĩ rĩrĩkĩte na rĩrĩ rĩngĩ rĩgarĩkomera. Na andũ aya very young nĩo tũrona mũno makĩgĩa na mathĩna macio ma TB related to HIV ĩyo extrapulmonary. No ĩ affect kĩga gĩa thiri, ũguo tũiga TB orchitis ĩka associate na infertility, kana mũndũ ũcio wathiĩ gũceka mbegũ cia ũciari ũgakora ndarĩ, ena oligospermia kana azoospermia. Njeka kwĩ ndĩrathoma haha atĩ certain conditions increaseaga mũndũ kũgĩa na tuberculosis. Ĩmwe nĩ diabetes, high blood sugar, of course ũguo gweta weakened immune system, either HIV or AIDS, kana hihi cancers, nĩ gũtwĩra kana nĩguo kwaga kũrĩa wega, malnourished, na tobacco use. Nĩma ũguo marauga nĩma, tondũ ũrĩa twaiga TB, immunity ya mũndũ intact, mũndũ otherwise healthy, immunity nĩ ĩhotaga kũhold. Koguo no ona ũngĩcemania na germs icio, ĩĩ, mwĩrĩ nĩ ũkũhota kũmĩoya na ũmĩ encapsulate, ũmĩige handũ na ũmĩkomie hau. No TB ĩyo yakomio hau ti gũkua ĩkuaga, no kũhorera. So kũngĩgĩa na ũndũ ũkũ affect immunity ya mũndũ, ta ũguo ndagĩtarĩ akorwo auga ũhoro wa cell mediated immunity ta HIV or anything else, ũmenye mũndũ wothe wĩna cukari, diabetes, akorwo ti controlled, na nĩo tũrarĩria, mũndũ wĩna cukari controlled is just nĩ e sawa, no mũndũ wothe wĩna cukari na ti controlled, mũndũ ũcio immunity yake ĩ thĩ. Nĩ wayo ũrona ona COVID yoka, ona homa yoka, pneumonia yoka, nĩ iramagũtha mũno. Mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ ena atararĩa wega, Kwaga kũrĩa wega rĩ, ndũmaikie ngurubu-inĩ ya andũ aya maranyua njohi, tondũ ndirĩ ndatongana na mũrebi ũnyua ũrĩaga wega. Ona ahota kũrĩaga no arĩire nyama na hau nyama ndĩrĩ maũndũ maingĩ, arĩe ngima ndĩrĩ maũndũ maingĩ, arĩe mũtura na hau ũguo. You know, indo icio itiramũhe, ndarĩ na the nutrients aranidi cia kũ build up immunity ta fruits, vegetables na whole grains na maũndũ ta macio. Angĩkorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũranyua njohi, mũndũ rĩngĩ wĩna, you know, ona stress by the way, nĩ ithiaga ikarũa immunity. So TB nĩ mũrimũ ũtendaga gũkora mũndũ wĩna low immunity. Ũngĩrora rĩ, statistics iria ciĩho na World Health Organization harĩ TB rĩ, harĩ andũ birioni 7 rĩ, andũ birioni 2 mena TB thĩ ĩno yothe. Birioni 2 out of 7 billion, na rĩu tũrorete 8. Actually, twĩ past 8. November last year, but last year. Out of 8 billion, 2 billion mena bacteria ya TB. Not ya Rwanda. No harĩ acio only 5% mena mũrimũ ũcio, 95% me matũra-inĩ no kũrũra marorũra na bacteria ĩyo. Harĩ kaũndũ ndona haha atĩ nĩ affectaga kidneys, brain, spine and skin. Gũtirĩ handũ ĩtathia. Kwanja twambe nginya ngothi, TB ya ngothi. Mũndũ wĩna kĩronda gĩtarahona oywo biopsy, tondũ kĩronda gĩa TB gĩtihonaga, nĩcio iria ũiguaga cia ndĩra. Ti gĩa cukari. Onakorwo nĩ gĩa cukari, you take precautions tondũ ironda ciothe itarahona ti TB. No ikorwo nĩ ũndũ wa immunity kũrũo, actually na cukari mũingĩ tũũnyitaga rĩngĩ tondũ mũndũ ena cukari na ndaramenya. But what we say, ũngĩkona kĩronda gĩtarathira, kĩronda gĩkĩ gĩthondekagwo gĩtũraga gĩtirathira, njuoya tu ka biopsy kanini ũrore. You know, ndagĩtarĩ nĩ akorwo aiga brain nĩ meningitis na higo ona kwa arũme ona gwa atumia actually ũkahota gũkora nyũngũ ya mwana kana ovaries-inĩ. Na ndeke ngwĩre ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ TB andũ aingĩ ta ya nda matũraga mathondekagwo H pylori, matũraga mathondekagwo amoeba, matũraga mathondekagwo anything else ona mĩnyoo. No thĩna wao na ti hakuhĩ na hau, thĩna wao nĩ gũkorwo TB ĩyo yathire ĩgĩikara nda. Na ũru wayo ti atĩ nĩ gũkũhe fever, nĩ ũgũtahĩka, nĩ ũkũrwara atĩ wĩkore ICU, ĩrĩaga kahora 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 na ĩgoka atĩa. Na nĩkĩo warĩ wega, very true ũrĩa tugire, mũndũ akorora oya gĩkorora. It is so good ũkĩhũrĩra mũndũ ũkamwĩra gĩkorora gĩaku kĩrarĩ kĩega, number 1. Number 2, angĩkorwo mũrwaru nĩoka maita merĩ matatũ na nĩ handũ haramũtura, at this day and age utilize imaging iria twĩ nacio. Nĩ tũrĩ na CT all over, nĩ tũrĩ na MRI all over, na angĩhũrwo CT ta ya nda nĩ ĩgũkũhe clue. Angĩhũrwo MRI ya mũnyiginyigi ũcio ndagĩtarĩ ekuga ũhoro wa POTS TB nĩ ũkũmĩnyita. So ona twaga kũmĩnyita na gĩkorora, imaging kana mbica iria ciĩkuo no tũmĩnyite nacio. Wagweta gwa athuri nĩ kũragĩa TB rĩ. Yes. TB no ĩgwatanio na kuonana kĩmwĩrĩ. Aca. Ndingĩgwatanio na hau nĩ ndona wa maka mũno. Nĩũmakirie rũrĩrĩ. Ĩndũ uga ngona nĩ ikũgĩa TB. Nĩ igĩaga. Na nĩ agweta wega. So, na nĩ bacteria. Nĩ bacteria ĩgĩaga, yoka TB ĩyo ĩingĩraga ĩkaingĩra gwa athuri. Na ĩingĩra gwa athuri, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere yambaga gwĩka, andũ aya makoragwo na ruo, andũ aya makoragwo na ũimbo, na andũ aya nĩ makoragwo acutely. Mangĩaga gũthiĩ gũcekwo nĩ yanjagia kũgĩa mahira, ĩkanjia kũgĩa mahira. Na what happens, ĩyo nĩ ĩthengaga. Ĩgathenga in two ways. One, ĩgatiga kũ produce hormone ya ũndũrũme na ĩgatiga kũ produce testis. Koguo libido nĩ ciora. Libido nĩ ciora na mũndũ ũcio ndagaciara. Na the problem that comes now nĩ atĩ wona yarehe thĩna na damage ya TB harĩa yagũtha, nĩ long term. TB ti ta pneumonia, nĩ TB ũgũthondeka mahũri ũcio ũthire. TB yagũtha irehaga thĩna ũcio long term. Ona mũndũ anagĩa TB to the extreme, TB ĩkorwo nĩ ya full blown kana ya mahũri, nĩ ũkũigua nĩ agĩire na kaũndũ, mahũri matuĩkire sensitive. Mũndũ wanagĩa mũnyiginyigi POTS TB nĩ ũkuigua nĩ atũraga agiagwo nĩ mũgongo na mũgongo wake ndũrĩ wacoka kĩ. Toguo ndagĩtarĩ akwĩra ũngĩhũra mbica ya mũnyiginyigi ĩhiana tarĩ ngui ĩgũthũgũnĩte, no na ngui ĩthũgũnaga ihĩndĩ, nĩguo TB ĩthũgũnaga ihĩndĩ rĩu. So nĩ ĩgũthaga na nĩ wega mũndũ athiĩ arorwo, tiga gwĩthondeka, thiĩ ũcekwo ũhũrwo mbica na ĩrorwo, tondũ ĩngĩaga gũthondekwo nĩ yahota kũrehe hathara nene mũno harĩ rũrĩrĩ. Andũ no marathoma. Andũ manyue ndawa na auga gũtirĩ TB njũru. Ta TB ya mũndũ ũranyuaga ndawa agacoka agatiga, ĩkaga atĩa ndagĩtarĩ? Tondũ rĩu we kũrĩa level 5 nĩ njũĩ level 4 nĩ njũĩ nĩ ũramona arĩa maroka kũiyĩra ndawa. Mũndũ agathiĩ agacoka akanoga, kaigua tu nĩ anoga. Na mũno mũno nĩ andũ aya maranyua njohi, tondũ wa mbere ũngĩkorwo nĩ ũratukania njohi na ndawa cia TB, nĩ ũkũrũa wĩra efficacy ya ndawa ĩrĩkũ. Ndawa ĩyo ndĩkũhota gũkinyia level ĩrĩa tugaga ĩrendekana thĩinĩ wa gĩthimi gĩa therapy yayo, ĩrĩa tugaga ĩkũ optimize ndawa ĩyo atĩ ũndũ nĩ ĩkũhota kũ act na ĩhũre bacteria iria. Andũ acio maragĩa na multi drug resistant TB nĩ mũndũ tũrona ndara respond na ndawa ĩho ĩtagwo rifampicin, na rĩngĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo pyrazinamide, kana o ĩngĩ ya icio cia kũhe andũ first line ya DOT, direct observed treatment of tuberculosis. Ngurubu ĩyo ĩngĩaga gũthondekwo, wa mbere nĩ mambagia kũ develop complications. Angĩkorwo ĩrarĩ pulmonary tuberculosis, ĩkuma ĩtuĩke extrapulmonary tuberculosis. Na mũno mũno ekũgĩa na, ekũgĩa na, nĩ ekũ, no agĩe na pleural effusion, na no agĩe na pericardial effusion. Ngoro yake nĩ ĩkwarama ĩnenehe, na ĩngĩcoka ĩgerere thakame-inĩ ĩtonye thĩinĩ wa hakiri. On top ya kũgĩa na TB meningitis, no magĩe na kĩndũ gĩtagwo tuberculomas kana cold abscess thĩinĩ wa hakiri. Na mũndũ ũcio anjia kũgĩa na cold abscess thĩinĩ wa hakiri, ekũgĩa na convulsions, ekũgĩa na confusion, na no anjie kũ develop weakness thĩinĩ wa mwĩrĩ. Andũ aya twaiga maragĩa na post disease. Again, nĩ hematogenous spread ya tuberculosis, germs iria ciumire kũrĩa mahũri-inĩ ciatonya mũnyiginyigi, ciarĩa mahĩndĩ, mũndũ atuĩka paralyzed, anjia kũgĩa na ironda nĩ ũndũ ndarahota gũthiĩ, koguo nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno kana gũkoma gĩtanda-inĩ, no agĩe na pressure sores. On top of that, andũ aya magĩaga TB no magĩaga acute pneumonias, tondũ mahũri marĩa mao nĩ weak, matirahota kũ function ũrĩa kwagĩrĩire. Ena problem ya ventilation, na nĩ ũndũ environment ĩyo TB germs ikũragĩra noyo ĩkũragĩra viral pneumonias. Hena possibility ya mũndũ ũyũ gũkorwo na comorbidity very high ya respiratory syncytial viruses, viruses ta cia COVID icio tũragweta, JN1 strain ya Omicron, viruses ta influenza na bacteria ta icio tũgwetire, Staphylococcus aureus, na ingĩ njũru mũno ciĩtagwo Pneumocystis jirovecii pneumoniae. Ciothe nĩ ciũkaga ikanyitana, ũkonaga mũndũ ũcio arahihia within a minute, arahihia maita ta 60. Na wamũthima na pulse oximeter, O2 saturation yake ĩ thĩ wa 90%. Na mũndũ ũcio ndahotaga gũikara atarĩ na on oxygen. Na nĩ waya wonaga tũkĩmera mainũke mũciĩ na mũtũngi wa oxygen. Koguo TB nĩ kĩndũ hatari. Na nĩ ĩrĩaga mahũri, wahũra mbica ũkona nda mũndũ ũcio ndarĩ na mahũri, nĩ ma collapsire. Kagĩa na spontaneous pneumothorax kana collapse of the lungs. Ĩĩ, kwĩ mũndũ aingĩ mũno twanarora mbica-inĩ ũkonaga ahihagia na ihũri rĩmwe. Rĩu rĩngĩ Nĩ rĩarigwo rĩothe rĩkĩrĩo nĩ TB. Ĩĩ, na thĩna wayo ĩngĩrĩa ihũri, gũcoka ihũri rĩu gũcoka gũkũra rĩngĩ nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Especially ĩyo multi drug resistant. Multi, so sorry, multi ĩno rĩ, XDR nĩ ĩrĩ hona? Nĩ ĩhonaga? Extremely drug resistant TB, andũ acio ti aingĩ mũno, no aingĩ ao nĩ bocagwo gũputwo ndawa cia goro mũno. The cost of treating such a person is over 3 million. Atata? Nĩ makĩria ma mirioni 3 kũhe ndawa iria ci available in the market. Hĩndĩ ĩyo nĩ arathecwo mĩkwa? Nĩ arathecwo, nĩ araheo ndawa, no ndawa icio ti commonly available, nĩ kũ import importagwo. Koguo mũndũ wĩna XDR kũngĩhotekana. XDR nĩ ndũ mirioni 3, ĩno MDR? Cost of, MDR cost treatment. yayo rĩ ĩgũka almost around 2 million. Ĩno mwana. Tondũ kwĩ ndawa no mo nĩ free, tondũ ndawa icio nĩ readily available kuma kwĩ Ministry of Health. Koguo ona icio XDR still nĩ thirikari yoyaga jukumu ya gũthondeka. No rĩu mũndũ wĩna XDR ndagĩrĩire nĩ gũtukana na andũ mũno, nĩ agĩrĩire nĩ kwa isolatwo. In some cases andũ acio mena XDR, tondũ nĩ tũ invoke kĩndũ gĩtagwo Public Health Act, tondũ nĩ matendaga acio nĩ mũndũ ũrucĩte follow up, koguo ona no anyitwo na no ibidi isolatwo even in a prison nĩgetha aheo ndawa. Tondũ mũndũ ũcio wamũrekereria in the community na kwĩna andũ angĩ kũu akũrũ mena cukari na andũ mena immunity yao ĩ thĩ, nĩ ĩkũgwatia andũ aingĩ mũno XDR ĩno. Na nĩ challenge yonetwo mũno mabũrũri-inĩ ta maya ma mũhuro wa Africa, kũrĩa South Africa. Ũkona again onao mena challenge ĩyo ya XDR na icio rĩu MDR. Ona gũtuĩka ona gũkũ rĩ, icio cikuo resistance, na nĩkĩo twoya sputum ĩyo tũmĩkaga culture and sensitivity, tumenye nĩ ndawa irĩkũ ĩra respond. Okorwo nĩ germs icio cia TB, nĩ ndawa irĩkũ cia TB ira respond. Mũndũ nĩ adevelopete resistance kwĩ rifampicin, nĩ adevelopete resistance kwĩ pyrazinamide kana streptomycin, nĩgetha rĩu aheo ndawa ingĩ ciho ci goro mũno, ndigũtinda ngĩcigweta, no nĩ ndawa cia goro mũno icio ũraigua rĩu ngiuga course ya cirekererwo nginya mĩkiha-inĩ. Ĩĩ, na rĩu gũthondeka mũndũ ũcio total cost nĩwona nĩ over 3 million Kenya shillings. Tũrĩ o hau hegiĩ mahũri, nĩguo tũthiĩ tũhane ta tũngĩikĩria. Ta reke tũcoke he kĩndũ gĩgwĩtwo cancer ya mũmero na ya mahũri, tondũ nĩ ithiĩte ũguo ĩkĩongagĩrĩka mũno na mũno makĩria. Kenya ya na igũrũ nĩ ĩrĩa twĩtaga north, North. and eastern, north eastern and eastern part cia bũrũri ũyũ, wakora cancer ya mũmero na ya mahũri ithiĩte ciongererekete. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩ mĩrĩre kana nĩkĩ? Mũno mũno ĩkoragwo ĩ mĩrĩre na genetic predisposition na environmental factors, pollutants, dust, carcinogens ikoragwo i thĩinĩ wa environment. Kwĩ heavy metals cingĩ contribute, mũrĩre, kwĩ indo ũngĩrĩa cirehe thĩna. Na cancer ya mũmero nĩ wega kũtofautisha, nĩ kũrĩ esophageal cancer ĩrĩa ĩnyitaga mũmero ũyũ wa irio, mũndũ ameria kĩndũ gĩkarega kũmerũka, akagĩa na dysphagia, ambagia kũgĩa na dysphagia to solids, ĩgacoka ĩgathiĩ kwĩ semi-solid then liquids, agakinya handũ akaremwo nĩ kũmeria kĩndũ. Athuri nĩo tũrona mũno makĩrwara mũrimũ ũyũ wa cancer of the esophagus. Again no ũrehwo nĩ njohi, tondũ kwĩ njohi ingĩ andũ maranyua citarĩ njega, contaminated, no i contribute kũ irritate lining ya esophagus. Cancer ya mũmero ũyũ ũngĩ, throat cancer, again nĩ more common in men than women, 3 times more common, laryngeal carcinomas. Na cancer ĩyo, smoking nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa identified nĩ leading cause ya throat cancer. Na smoking no ĩvary, tondũ kwĩna andũ maracimoku cigareti, bangi, cica, indo icio ciothe nĩ itendaga gũ contribute mũno ũhoro wa throat ĩyo ya laryngeal. Lung cancer nĩ tuonaga andũ magĩũka na bronchogenic carcinoma, na ingĩ twĩtaga clear cell carcinomas. Cells icio, cancer icio again idevelopaga mũno group ĩyo ĩra expose mũno to smoking, tobacco smoking, smoking of shisha, smoking of bangi na vitu kama na indo ta icio, nĩ itendaga gũ cause cancer ĩyo ya mahũri. Na dalili ciayo no iconfuswo na TB, tondũ nĩ makororaga thakame, nĩ maturagwo nĩ mahũri, no angĩhũrwo mbica ĩtagwo CT scan nĩ yonanagia harĩa growth ĩyo ĩrĩ. CT scan ya mahũri nĩ ĩgũkuonia mũndũ ena a distinct lesion, na no oywo biopsy yathiĩ kũrorwo kũrĩa ĩkonania nĩ bronchogenic cancer. No nĩ kũrĩ ingĩ cirwaragwo nĩ ũndũ wa exposure to industrial waste, ta ingĩ twĩtaga mesotheliomas, cika affect pleura. Pleural cavity nĩ lining ĩno ĩna nja wa mahũri. Again icio nĩ tũcionaga kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũndũ kwĩna a lot of exposure to things like asbestosis, kana magatuĩka exposed to industrial waste. Ndagĩtarĩ, twanakũrehera mwanake Yes. magũkũ, na mwanake ũcio arohurũka ũhoro, nĩ mwanake twendete mũno. Na gũka tu okire na kawĩimbo na haha thutha, kamwĩra thiĩ wone ndagĩtarĩ Kĩnuthia nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ lung cancer. Na twĩre progress, tũtiũke mũgwĩta marĩtwa ĩ, na nĩ cancer yathire na ihenya mũno, tũkĩ lose mwanake warĩ mwega mũno na ihenya niĩ itarĩ ndona. Ĩ but from the time tũrerwo nĩoka gwaku to the time tũrambata kwao kũrĩa Naikuru kũmũhurũkia, karĩ kahinda ka mĩeri. Nĩ kaũndũ karĩ na kĩeha. Na ũguo waiga, may he rest in peace. Cancer nyingĩ nĩ ciongererekete na itũmi icio ũguo ndagĩtarĩ aiga nĩ itũmi ingĩkorwo ciĩ nyingĩ mũno, na especially in this case ona thigara ndarĩ anyua, ona ndanyuaga thigara kana kĩ. He mwanake wa kanitha mũno. Mũno, na njohi ndanyuaga. Na cancer ya mahũri rĩ, ideally ũngĩarorire statistics cia nĩ mũndũ ũnyuaga thigara, mũndũ wanatuĩka exposed to kũrĩ asbestos na indo ta icio, but in this case yarĩ kĩndũ very rare. Kĩrĩa cancer ĩkaga rĩ, nĩ ĩhithaga, na wona yehitha, especially angĩkorwo hatirĩ kĩndũ kĩramĩ aggravate ta kũnyua thigara, angĩkorwo hatirĩ kĩndũ kĩramĩ aggravate ta maũndũ ĩ rĩngĩ mũndũ ũretuĩka exposed to he chemicals njũru rĩ, nĩ kwĩhitha. Wona yehitha rĩ, ideally cancer stage 1 and 2 itikoragwo na ndariri, na hence comes need ya kuga andũ magĩtuĩke screened, although lung cancer tũtirĩ screening ya atĩ ĩrĩa ũngiuga atĩ ũngĩrora routine examination iria twĩkaga rĩ, chest x-ray ti included at part of the routine exam. In this case kĩrĩa yekire to mwanake ũyũ, na to me I thought nĩ ũndũ arĩ mũndũ mũnini, mũndũ healthy, nĩ ahotete kũ balance ĩ mwĩrĩ, ũkahota kũ deal na mwĩrĩ ũyũ wega na kĩrĩa tona tũkĩmĩnyita yarĩ stage 4, nĩ thiĩte nĩ yumĩte mahũri-inĩ na nĩ yanjĩtie distal metastasis yayo. Na to me, lung cancer nyingĩ ũngĩrora tene, cancer cia mahũri ciarĩ cia arũme. Harĩ atumia nĩ ciongererekete mũno these days, ona atumia anini, tondũ wathiĩ kũrĩ seizure, wathiĩ kũrĩ smoking, actually these days ũgũtuĩka surprised atumia nĩ maranyua thigara mũno gũkĩra arũme, either in public or in hiding. So wona yoka cancer ya mahũri kaingĩ ti ta TB, ti ta pneumonia, ti ta kĩ, ĩhithaga na nĩ ĩtuĩkaga confused na mĩrimũ ĩngĩ, na mũndũ atekirwo rĩngĩ wahota kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo chest x-ray. Chest x-ray yuge ĩna kĩndũ ĩrona hau, yuge most likely cimĩtaga granuloma, na rĩngĩ nĩ ũkuona radiologist akwĩra need further testing. Kaingĩ ndũkũmĩona, na yatua gũ spread nĩ spreadaga na ihenya mũno, na spreadaga kaingĩ nĩ ũkũmĩona mahũri-inĩ, kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ini, na nĩ ũgũcoka ũmĩone hakiri-inĩ na mũnyiginyigi nĩ yendete kũndũ kũu. So nĩ wega mũno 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 mũno, na especially harĩ andũ aitũ, mũndũ agĩa na mũrimũ ta rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩratũma cancer icio ũguo ndagĩtarĩ waigua gweta ira spread nĩ tondũ mũndũ arwara na nĩ cancer agĩa, kĩndũ kĩrĩa kĩa mũico areciria nĩ TB kana cancer. Actually to them ona matirona ta mangĩgĩa mĩrimũ ĩyo, maroka when it's too late. Wona too late ĩgakorwo ĩkĩ TB kĩrĩa cancer ya mahũri nĩ non small cancer, cancer, na especially na especially kĩrĩa gĩtũmaga ikaingĩ ciũke rĩ, ũguo twaiga rĩ, nĩ I don't think even ona ndĩrĩ genetic. Reke twarie ma, TB ya mahũri has no genetical predisposition. Na yumaga kũ? Yũkaga atĩrĩ, cancer ciothe rĩ, ũgakora mũndũ ndaranyua thigara, ĩĩ rĩu no ũkaigua tu nĩagĩa cancer ya mahũri, na I think nĩ very aggressive. Ũgacoka ũkaigua ningĩ nĩ akua. Mostly rĩ, he nyamũ twĩtaga idiopathic, tondũ ndũrĩ na source, ndũramenya kũrĩa ĩrauma, no kaingĩ cancer cia mahũri exclusively ũngĩthoma mabuku ĩkoragwo arĩ thigara. Okay, tobacco nĩ irehaga cancer icio. Nĩ ũkuona exposure, industrial exposure, environment, na nĩ ũkũmĩona especially also nduonaga gũtitũire product ĩyo, tondũ ta US 1980s nĩguo matigire gũkorwo na kĩndũ gĩothe kĩna asbestos. Asbestos nyũmba iria cia tene ciakagwo nĩ ciarĩ as part of insulation, na asbestos angĩkorwo hena handũ hena ĩyo rĩ, nĩ ikũrehe mathĩna maya. So nĩ kĩndũ kĩra expose kĩka irritate mahũri, mahũri maya cells ici ikanjia kũgĩa na mutations. Through these mutation nĩho gwĩka atĩa, ĩkwĩhithĩra. Tondũ hena patient watũkuhĩrĩirie mũno wĩrĩga kũhurũka nĩ ũndũ wa cancer ĩyo rĩ, one of the ndaigua ndagĩtarĩ mageragia kuga atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu mũndũ angĩgĩa na cancer ta he cancer ĩngĩ ta ya gastric cancer kana ona throat cancer ĩyo tũkwaragĩrĩria, kana prostate, kana prostate cancer, kana ĩno ya nyũngũ ya atumia ĩtagwo uterine Chorio, cancer, chorio kana carcinoma. Ĩĩ. Ĩĩ, choriocarcinoma. Ĩgatuĩka atĩ atĩ ĩno ti cancer ĩkoragwo ĩrĩ ya mahũri, nĩ ta ũrĩa ugaga breast cancer, no korwo nĩ breast cancer, no ĩgĩe no ĩrehe tumor kĩongo. Wona tũtuĩkire marĩgĩtarĩ ĩĩ. Atĩ ũgakora atĩ cancer ĩno ĩrĩũka mahũri rĩ, ti ndĩnauma hau, ĩkumĩte handũ hangĩ. Very good. Ta twĩre ũhoro ũcio. Kaingĩ rĩ, cancer ĩngiuma, nĩ tuge rĩu ũguo waiga cancer ya mũthiori, cancer ĩno ĩngiuma rĩ, nĩ yendete gũ spread ciĩga iria ciĩ hau hakuhĩ gũkũ nda ya thĩ, metastasis. Na through lymphatic system nĩ ĩgũthiĩ na gũ circulate mwĩrĩ-inĩ. Lymph. Rĩu ta ĩno ya prostate rĩ, ĩcokaga mũnyiginyigi-inĩ. Yathiĩ mũnyiginyigi-inĩ rĩ, ũngĩmĩnyita hau rĩ, ti cancer ya mũnyiginyigi, nĩ cancer ya prostate. Harĩa yumire, it doesn't matter. Nĩ ta Mũkenya ũrĩa wĩ America ndagĩka ĩno rĩ, ti mũ America ona ĩtue mũ America. Nĩ Mũkenya. Nĩ Mũgĩkũyũ wa Kenya kuma Kamwangi. That's the way cancer tũmĩroraga. Kũrĩa Ichichi. Tiguo. Ici Murang'a. Gwitũ. Etuĩte atĩ nĩ mũ Texas. Ona ũngĩthiĩ kũ. No nĩ mũici. Wĩ Mũkabete kana Mũmũrang'a kana kĩ. Cancer ĩhiana ũguo. Koguo ĩno breast cancer either kana ĩrĩthiĩ brain, no brain cancer. Ona treatment ĩngĩonekana, nĩ tuge mũndũ aragĩire kũng'ang'athara ũguo ndagĩtarĩ aiga, ang'ang'athara athiĩ ahũrwo MRI, MRI yauga we haha nĩ haronekana hena cancer, marikwecaga coka thutha ũrore nyamũ ĩno yaumĩte kũ. Na treatment protocol ya cancer ĩyo ĩ hakiri-inĩ kana ĩ kũ rĩ, nĩ ĩrĩa ya prostate. Koguo ĩno ndaiguaga mandagĩtarĩ makĩgeria gũtarĩria rĩ, ya gukorwo yoimite handu hangi igioka ari na cancer ingi kundu kungi igioka mahuri-ini. No riu ri guguka atia tuike atiri aiko yumite kundu kungi ri ndinoneka kuu kungi ri yacoka guka kuonekera mahuri-ini ri ni kuga atia? Tondu ringi hau niho ya yarehe symptoms ndariri. A good example, ungigia cancer ya colon ri ithiaga kaingi ndionekanagira hau, yonekagira ini-ini tondu mundu uyu ni agia jaundice, ni anjia gutahika, ni atani yero, maitho wa marwa no yero. Riu kiria egwika ri, eguthi kurorwo ini wone hi hena cancer, no uricoka ukore yaumite handu hangi. Kiria ika ni haria yathie, ta riu prostate cancer iria nyingi nyonete guku ri iroka ni munyiginyigi. Mundu atuire akayaga ni mugongo, atuire akayaga ni mugongo, no ahura mbica ya mugongo irakwira we haha ti hathaka. Riu ukubocwo uceke PSA na niguo ricoka kumenya haria yaumite. So what it means ni ati cancer ĩyo ĩronekera hau to hau niho wona ndariri. Rĩngĩ mũndũ ũyũ ararĩ na cancer ĩyo ya mahũri nĩ agĩa homa. Mahũri nĩ already nĩ ma-stressetwo nĩ cancer ĩno, nĩ macoketie thutha. Egũka thibitarĩ to nĩ akorora na ndarahona, ahũrwo chest x-ray ĩyo cancer hau. Leukemia no ĩrehe cancer ya mahũri? Aca, cancer no leukemia nĩ cancer ya thakame. Ya thakame, nĩguo ndauga. Ĩyo kaingĩ ndĩthiaga mahũri-inĩ, ĩthiaga into the lymphatic system. Leukemia na ĩthiaga to the bone marrow ikanjia kũgũtha cells iria cia thakame rĩu. Kaingĩ andũ arĩa mena leukemia ũngĩkamona rĩ, kaingĩ nĩ magĩaga na infection itarahona, tondũ although nĩ mara produce a lot of lymphocytes na white blood cells iria irũaga mũrimũ rĩ, ikoragwo ciĩ ineffective, itikũhota kũrũa na mĩrimũ ĩyo. Na so ĩno kaingĩ ndĩthiaga cancer. Cancer tũcoke thutha na woria kĩũria kĩega rĩ, o cancer nĩ harĩ harĩa yendete gũthiĩ. Kuri handu turagwo atĩ the transition zone. Nĩ yagĩ transition ĩra hau. Cancer nĩ harĩ kũrĩa ciendete gũthiĩ. Cancer ta rĩu ya mũthiori yendete mũnyiginyigi mũno, nĩ yendete mahũri na mahĩndĩ, na nĩ yendete, sorry, ini na mahĩndĩ, na nĩ yendete gũthiĩ hakiri-inĩ. Nĩ ĩrũgaga. Nĩ ĩrũgaga, nĩ harĩ harĩa ĩroraga. So even so ta rĩu ũngĩrora cancer ya mahũri yendete gũthiĩ hau ini na ĩcoke na ĩrũge hakiri-inĩ ona mũnyiginyigi-inĩ. So what happens nĩ atĩrĩrĩ, cancer imwe no ũgĩe ta leukemia, na leukemia ĩno na ndĩmenyeke kĩndũ kĩngĩ, ona ndĩkamenyeka nĩ ũndũ wĩ mahũri-inĩ tondũ nĩho ĩrĩ, ĩkamenyeka tondũ nĩ ũkororire, nĩ wagire infection, nĩ ũhũrirwo mbica, nĩ ũgĩire pneumonia ũtaragĩa, agĩcoka gũthiĩ kũhũrwo chest x-ray rĩ, by chance arutwo thakame ĩrĩa twĩtaga full hemogram, onekane handũ hau ti hathaka. Na ngaĩ maumaga gũkũ nĩ ũkũmona na ngaĩ. Manjenga no arehire cancer. Ona no ĩgakua mũthenya ũmwe. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.